Live acoka uma kuo rĩngĩ. Rĩu ndigwĩciria Bishop nĩ ngũshare nake link ĩngĩ njerũ. Tũnogie biũ. Ĩ, reke Mbũngũ atũnogie biũ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Nĩ madaraka handũ reke tũgĩe na wĩyathi. Rĩu Mbũngũ witũ rĩ, twacira wega twathiĩ live rĩ, ndakaume. Ndakiumire. Heragwa no nĩ nĩ haraka mũno. Ona Bishop rĩu no arore thimũ-inĩ yake ĩ mwena wake. Ĩ, nĩguo tũtige maũndũ mothe makĩrĩ sawa sawa. Nĩ rũcinĩ rwega mũno makĩria. Iko sawa. Na tũraria ũhoro wĩgemaine rĩrĩ, gwĩtiria moritũ. Tondũ mũtũrĩre tũraikara Kĩcinja, kwĩna moritũ maingĩ mũno mũno makĩria marakorwo makĩgũmĩra. Ũmwe tũtaria ũhoro wa mwana wa kahĩĩ mũno. Nĩ mũndũ wothe aragũmĩra moritũ ĩ. No mwana wa kahĩĩ rĩ, nĩ mũtũrire maũndũ maya mũno makĩria. Nĩguo. Na gĩtĩo kĩnene rũcinĩ ndegwa ũmũthĩ Kĩcinja rĩ, twĩna Bishop mũrata witũ, tũhete gĩtĩo, na ena the new baby in town. Na igua nĩ kana kerũ, nĩ gabuku kega mũno makĩria, kangĩhe mũndũ mwĩhoko wa gwĩtiria na wa gwĩtindĩka ona maũndũ meka atĩa maritũha. Asante sana Bishop na gĩtĩo kĩnene, good morning. Geithia mũthikĩrĩria Muoroto FM. Thank you very much mũthikĩrĩria wa Muoroto FM, nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna kamweke ga kwaranĩria nawe. Nĩguo. Ĩĩ, na mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mwega wa Madaraka, nĩ koguo harĩ ũrĩa ũthikĩrĩirie, twĩ haha nĩgetha twaranĩrie nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Na ithuĩ tũgakwĩra karibu nyumbani. Asante sana. Thank you. Kizia Bishop ndimwĩrĩga, ndĩramuonaga ekũraya na harĩa ndĩ, ekũraya na mairo nyingĩ mũno kuma bũrũri wa Kenya. Wĩragwo nĩ bũrũri mabũrũri marĩa matarĩ ngi. Nĩ gũtura kana kana nĩ ũkoragwo na ngi. Kana nĩ kana citwaragwo ciĩ story. Bishop nĩ kũrĩ ngi. Wĩragwo nĩ mabũrũri matarĩa matarĩ ngi. Ndirĩ ndona ngi. Mwena ũcio? Ngi ya ngi. Ĩĩ, no rĩrĩa kũrerwo gũtirĩ ngi, ngwĩciria nĩ symbolism ya gũtirĩ mathĩna. Mathĩna mekuo maingĩ, no ngi ya ngi ndirĩ ndamĩona kuo. No nĩ gũkĩrĩ moritũ marĩa marĩ kuo. Ĩĩ, tũrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Georgia, Atlanta, Georgia. Atlanta, Georgia. Nĩ kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Trump. Kũu nĩkuo kwa mũndũ ũgwĩtwo Trump. Ĩĩ, kũu nĩ tũkoragwo tũhingũrĩte movement ya Glory Outreach Assembly kana GOA kuma 2014. Rĩu arata aitũ arĩa tũkoragwo nao kũu ũguo nĩ gũkĩrĩ charity, ti kanitha ya kanitha, no nĩ movement ya andũ arĩa mangĩũka under GOA. Nĩ umbrella. Ĩ, umbrella. Nĩgetha rĩu mũngĩkĩenda gũgĩteithania kana mũngĩkĩenda gwĩka maũndũ mothe ma kĩwatho. Bũrũri wa Amerika nĩ bũrũri wa mawatho. Ona ĩkorwo nĩ ũru ũreka, no watho nĩ ũkũgitĩire, kana nĩ rĩu nĩ bũrũri rĩu koguo kaũndũ gothe gekagwo na watho. Koguo tũragĩthiĩte gũkũngũĩra mĩaka 35 ya kuma rĩrĩa twambĩrĩirie GOA 1991. Twambĩrĩirie harĩa Ndũnyũ Njerũ, Kĩnangobu. Ĩĩ, rĩrĩa ndathomithagia kũrĩa Karima Girls. Oh yes. Tũgĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo, Ngai agĩtũrathima, tũgĩũka Nairobi, tũgĩthiũrũrũka ũguo, tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria America. Rĩu koguo na Switzerland. Na rĩu mabũrũri maya ma gũkũ Africa. Rĩu koguo nĩ mĩaka 35, na nĩyo tũrathiĩte gũkũngũĩra. Na ũndũ wa kerĩ ũrarĩ kũrugũria ibuku rĩakwa rĩa mbere rĩa Overcoming Obstacles, Resilience of an African Boy. Na maũndũ macio merĩ nĩ tũragĩkire na tũragĩcoka tũragĩũka. Koguo mwaka ũyũ wothe wa 2026, GOA kũrĩa guothe yarũma no gũkũngũĩra ĩrakũngũĩra mĩaka 35. Tũkarora ũguo tũkona ũrĩa Ngai atũteithĩtie, tũkarera ciana cia ndigwa, rĩu nĩ andũ agima mokĩte nĩo maratungata mĩciĩ. Tũkarora tũkona makanitha ũrĩa magĩkũrĩte, tũgacokeria Ngai ngatho, tũkona ũhoro wa thayũ, ũhoro wa ũtongoria, maũndũ marĩa mothe Ngai atũhotithagia. Na rĩu ningĩ tũgakĩrora na kũu mbere ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nginya na Munyere Africa Foundation. Oh yes. Nĩ ũndũ wa legacy. Nĩ ũndũ wa legacy. Na rĩu maũndũ macio nĩmo marĩ ibuku-inĩ. Rĩrĩa tũrarugũria ihinda rĩrĩ. Rĩu ti hĩndĩ tũrakĩenda tũkĩrugũrie gũkũ Kenya. Ĩĩ, mweri 20. Ĩĩ, mweri 20 mweri ũyũ. Hau nĩ hega Bishop, nĩ tũka hau. No kamwe tũmũrĩkĩte ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩ, kwa ndagĩka ta ithano Kĩcinja rĩ, tũrĩ ũhoro ĩgemaine gwĩtiria moritũ Bishop. Tondũ bũrũri-inĩ wa Kenya kwa ndagĩka ĩno rĩ, tokorwo mũndũ hihi hau nja, na wa mbere akona we ndarĩ wĩra. Wa kerĩ akona we ena moritũ we kĩũmbe arora mũtũrĩre ũhana rĩ nĩ mũritũ mũno makĩria. Na wa gatatũ he mũndũ ũkinyĩte mũthia. Bishop, tũkĩaria ũhoro wĩgemaine ibuku rĩaku rĩrĩa ũraria ũhoro wĩgemaine overcoming obstacles, koguo nĩ mĩhĩnga. Mũndũ ũyũ kũmwĩra atĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ? Thengiũ mũno. Reke nyambe njuge ũhoro wa moritũ ndũrĩ o Kenya. Tondũ kumagara nĩ kũhĩgana, niĩ nĩ ngiumagarĩte no igua ndĩrarĩ Amerika. Na kũrĩa kũngĩ tũgĩthiangaga. Moritũ mekuo thĩinĩ wa thĩ yothe. Na gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na moritũ ona mamwe. Rĩu koguo nĩ wega tũ ma approach na njĩra ĩyo ya kũmenya atĩ ona kũmenya ũguo nĩ gũteithagia mũndũ, tondũ rĩrĩa kaingĩ wĩna moritũ ũiguaga tarĩ owe wika wĩnamo. No rĩu rĩrĩa wamenya atĩ towe wika, kũrĩ andũ angĩ, rĩmwe mũndũ nĩ akĩhotaga gũkĩũmĩrĩria na akahota kũmarora na njĩra ĩngĩ. Reke njuge na moritũ to ma mbeca, kwĩ moritũ ma mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ mũndũ ũrĩkoragwo na thĩna wa moritũ kũritũhĩrwo nĩ meciria, na nĩguo na thĩna ũrĩa mũnene mũno makĩria. Ye agakorwo ndarĩ ũndũ arenda, iguaga anogete hĩndĩ ciothe, ndarenda gũkĩra, ndarenda gwĩka ũndũ ona ũmwe, ti ũndũ ũmũkenagia. Na nĩkĩo tũrageria mũno kũrorera ũhoro ũcio wa mental health, nĩgetha mũndũ akahota gwĩka ũrĩa arenda gwĩka. Kũrĩ moritũ ma ngoro ya mũndũ kũigua tu nĩ mũritũhĩre nĩ mũrigo wa maũndũ, ndarĩ ũndũ arenda. Na nĩ kũrĩ ũhoro wa moritũ ma mbeca, toguo twagweta. Na macio andũ othe nĩ makĩmoĩ, tondũ wa gũkorwo hihi mawĩra gũtikĩrĩ kana nĩ mawĩra nĩ maraga. No rĩu thĩ yothe kũrĩa guothe ĩrĩ, ũgũthiĩ ũgakora o andũ marĩ moritũ mao ma mwanya ma mwanya. Na nĩ wega rĩrĩa tũra face moritũ tũkamba mbere biũ tũkamba tũkamenya atĩ ti ithuĩ ithuika tũrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũteithagia mũno rĩrĩa wamenya ndũrĩ wika. Tondũ na nĩkĩo tũkenagio nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtũcokagia harĩa tũkamenya atĩ gĩtwĩraga ona nginya magerio marĩa tũgeragio, ti ithuĩ a mbere kũgerio magerio, kũrĩ angĩ managerio maũndũ macio. No harĩa andũ matarĩ maigua raini ũguo mũndũ auge niĩ ũũ nĩguo ndacemanirie naguo. Na nĩkĩo kĩratũma twandĩke mabuku, Oh yes. nĩgetha twĩre andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ũndũ ũrĩa ũkũritũhĩire mũno nĩ ũhoro wa gĩthomo, kũrĩ mũndũ ũngĩ warĩ na thĩna mũnene gũkĩra ũcio. No Ngai nĩ amũteithirie, agĩcoka akĩũmia wega, eũmia wega, akĩhĩtũkĩra maũndũ-inĩ macio na Ngai akĩmũteithia. Angĩkorwo we thĩna waku nĩ wa mũciari, hihi ũrarera ciana, ũkore kũrĩ andũ angĩ mareraga thĩinĩ wa mahinda maritaritũ gũkĩra ũguo na moritũ maingaingĩ makĩria, na Ngai akĩmateithia na makĩrera andũ na andũ magũtuĩka andũ mena bata. Rĩu koguo ndĩrenda kuga mũndũ ũrĩa wothe ũragera moritũ mũthenya wa ũmũthĩ, wa mbere ambe amenye tiwe wika ũragera moritũ macio. Wa kerĩ, nĩ tũikaraga tũkĩringagĩrĩria andũ mũno mũno kwĩhoka Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũteithagia mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩ moritũ-inĩ. Oh, yes. Mũno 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 makĩria. Mwathani rĩrĩa akuhĩrĩirie kuma thĩ ĩno, erire arutwo ake thĩinĩ wa Johana 16 mũhari wa 33 atĩ thĩ ĩno nĩ mũgũkorwo na mathĩna maingĩ kana moritũ maingĩ mũno. Na rĩmwe ndũraga ũgauga nĩ kaba angĩaugĩte nĩ mũgũkorwo na maũndũ mangĩ, no merire nĩ mũgũkorwo Na moritũ. na moritũ maingĩ. Ũguo wamerire John 16:33. Na akĩmera no ona kũhana oro ũguo rĩ, gĩai na thayũ tondũ niĩ nĩ hotanĩte moritũ macio. Rĩu koguo nĩ kuonania atĩrĩ, mbere nĩ ambĩrĩria agĩtũ prepare moritũ mekuo, tondũ rĩrĩa andũ ma kwanja rĩu rĩrĩa twatonya kanitha-inĩ twĩciragia moritũ nĩ mathira. No rĩu nĩ wega mũndũ oya atĩ mekuo moritũ. Na ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ kũmenya atĩ tũmahotaga kana tũhotanaga nĩ ũndũ wa kũhotithio nĩ Ngai. Ti ũndũ wa nĩ harĩ hinya a supernatural force kana hinya wĩ thĩinĩ wa ũngai ũrĩa ũteithagia mũndũ kũmenya atĩ thĩna ũyũ mũnene ũguo wĩ mũnene ũguo nĩ ũgũthira. Mũndũ ũngĩ anona thĩna ũyũ na Ngai nĩ akũraga mũndũ kuma maũndũ ona kiugo kĩa Ngai noguo kiugaga. Andũ arĩa mehokaga Ngai nĩ macemanagia na moritũ maingĩ mũno, no Ngai nĩ amakũraga kuma kwĩ macio mothe. Koguo nĩ wega mũthikĩrĩria wakwa ũmenye wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ kwĩ maũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ta andũ, no kwĩ moritũ mangĩ maritũ makĩria arĩa o Ngai ũngĩtũteithia. Na nĩkĩo arĩ wega kwĩruta ũhoro wa gũthiĩ mbere ya Ngai, kũmenya Ngai, gũthiĩ kanitha-inĩ na nĩ wega andũ merute kwaragia ũhoro wa mathĩna marĩa menamo kana moritũ marĩa menamo, tondũ ũcio naguo nĩ thĩna ũngĩ wĩ gũkũ, na to gũkũ gwitũ, nĩ thĩ yothe. Ũgakora mũndũ Ũndũ ũrĩa naguo ahingĩire na kũu thĩinĩ ũguo ngoro-inĩ yake ũguo, gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩkĩ ara go through. Arathiĩ na mbere kũimba. Kaimba, kũimba, kũimba Ta kana mbaruni. kũhũhita. Ĩ kũhũhita atĩ no gũtathũka arĩtathũka. Na gũtathũka kwa mũndũ ũcio kaingĩ ũrĩona ciĩko ta imwe iria tũrona gũkũ. Ĩ ũkona mũndũ ũcio rĩu nĩ ũndũ nĩ ahingĩrĩirie maũndũ maingĩ marakara harĩa maumĩra. Either arĩ ringa mũndũ orage, kana eyũrage we mwenyewe, kana thiĩ akie mwaki acine handũ, kana eke kĩũndũ, yani rĩrĩa harĩa nĩ ta rũĩ rũiyũru ũrĩa wonaga haha gũkũ kwaura, rĩrĩa kũrĩa njũĩ ciarĩ gwatumũka, rũthiaga rũninĩte indo ciothe. Koguo nĩ wega mũndũ kũmenya kwĩyaria na akĩyaria na maũndũ marĩa arathira through na agacoka agakĩgeria gwĩka ũrĩa wothe angĩhota nĩgetha ndũgagĩikare oro ũguo ningĩ na mathĩna maku, na kwĩhoka Ngai mũno makĩria. Ah, kanitha-inĩ nĩ kũndũ kwega kwa andũ gũteithĩka, ona arata arĩa mangĩkwerekeria magũteithie kũelewa atĩ tondũ ta rĩu kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga promise kana irĩkanĩro iria Ngai atwĩrĩire, na korwo no tũnyite ũguo cirĩkanĩro icio no itũteithie gwĩtirĩrĩria moritũ maingĩ mũno. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndambagĩrĩria GOA 1991, he maũndũ maingĩ mũno itoĩ, na ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno mũno mũno. Ndathiaga magũrũ, ndingĩahotire kũgũra maithikiri, ngĩgũraga ithikiri na ndarĩ mwarimũ. Ndakuona mbĩgĩ. Ndanona. Ngĩgũraga ithikiri, ngĩkandĩka, ngĩgĩta Miracle One nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ Miracle Two nĩ ĩroka. Na koguo tũkĩaria ũhoro wa moritũ, nĩ wega twarie ũhoro wa wĩtĩkio, atĩ nĩ twĩtĩkagia atĩ maũndũ ũũ mahana tiguo megũtũra, nĩ marĩagĩra hĩndĩ ĩngĩ. Na bishop auga atĩ warĩ mwarimũ. Ĩ, ndarĩ mwarimũ. Ũgĩtua itua kũhera kĩrathi? Ngĩtua itua rĩa kũhera kĩrathi tondũ Ngai nĩ anjĩtire. Nĩwonete ũtheri mbere kana ugire nguma ndĩna wĩtĩkio? Ndaumire na wĩtĩkio tondũ Ngai nĩ anjĩtire. Ndambĩrĩirie gũthomithia Karima Girls 1990 1988, 1st of April. Kĩthii nĩ waigua. Nĩguo ndatũmirwo nĩ TAC. 1980? Ĩ, 88. 88. Nĩguo ndathire kũripoti kũthomithia kũrĩa. Ngĩambĩrĩria gũthomithia, ngĩhunjagia, ngĩhunjagia, andũ makĩiguaga ũhoro. Tũgĩcoka tũkiuma nao thukuru ya Karĩma, tũgĩthiĩ hau nja ya Ndũnyũ Njerũ, tũkĩhunjia open ya hau, andũ makĩhonoka. Rĩu tũkiuga rĩu twambĩrĩrie kanitha na njĩra ĩyo rĩu. Koguo na hĩndĩ ĩno mũcara wa mwarimũ ndũngĩagũrĩire ona baithikiri, ona baithikiri. Andũ arĩa marĩhagwo ũru mũno hĩndĩ ĩyo nĩ mwarimũ na borithi. Ndũrĩ ũndũ ũngĩekire kũgũra ona kĩ ona kĩ. Mũcara wa mbere warĩ 1644. Hĩndĩ ĩyo? Graduate, ti graduate. Wa ngiri kambĩ. ĩmwe 1644. 644 nĩguo mũcara wa mbere, April 1988, thutha wa gwĩka atĩ na mũcara ũyũ ũrathiĩ ũgĩre nyume Karĩma nyingĩre ngari ĩmwe, hakoragwo ĩrĩ ngari o ĩmwe tu ya gũthiĩ Naivasha bengi, tondũ bengi yarĩ o ĩmwe. Mbege yaumaga mbia cigana hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo mũithikiri ũrĩa wa bata mũno mũno mũno, ũrĩa watĩĩtwo mũno, wahanaga ndege, wetagwo Phoenix. Waumaga 3000. Hĩ! Koguo wabataraga kũruta mĩeri 3 na ndũkanarĩe. Ĩ, na ndikanarĩe, na ndikanarĩe, na ndĩhe maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na rĩu mũithikiri ndũngĩagĩtuĩkire priority tondũ wa mbere gũtikĩrĩ andũ menayo kũu, koguo nĩ ũgũthiĩ ũrĩa andũ arĩa angĩ marathiĩ. Wa kerĩ, ona bara kũu nginya mĩithikiri nĩ twakuaga mĩithikiri rĩmwe nĩ ndoro, tondũ wĩna baithikiri no nginya ũngĩakuire nginya kamũtĩ ga gũthogotha ũguo ndoro nĩgetha kana ũmĩkue yarema. Koguo rĩu ndũngĩahotire ona kũgũra mũithikiri. Hena ũndũ wagweta mwega mũno, bishop, wagweta ũhoro wĩgĩmaine na Miracle One, tondũ nĩ wehokete Miracle Two nĩ ĩgũka. Nĩguo. Na ndakira ndarora ngona wonete ona ndĩrĩ na end, tondũ na Miracle 10 no yũke. Overcoming obstacles, gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩna rĩciria rĩa kuga Miracle One, andũ aingĩ nĩ tũremagwo kũgera gabara ta kau tondũ tuona ta tũtangĩhota. Hihi ũngĩra mũthikĩrĩria wĩ hau atĩa rũcinĩ rũrũ arakira ũguo akona rũciũ rwake ndakaruona? Na ona nduma. Mũthikĩrĩria, ingĩenda gũkwĩra no wega ũguo ũrona kũraihu, tondũ twambagĩrĩria na kuona kũraihu mũno. Ĩ ũrĩa maũndũ tũngĩenda magĩre mũno na tũkona twĩ kũu kũraihu. Na kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa twĩtaga kĩoneki. Nakĩo kĩa Ngai gĩtwĩraga Proverbs 29 verse 18 atĩ kũrĩa gũtarĩ kĩoneki andũ nĩ kũra moraga. Koguo nĩ wega mũthikĩrĩria kuona kũu kũraihu, kuona kĩnyũmba kĩnene, kuona ngari nene, kuona ona ndege, nĩ wega kuona. No ũndũ wa kerĩ, warĩkia kuona ũguo, nĩ wega wambĩrĩrie ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka, na wambĩrĩrie na level ĩrĩa ũrĩ, wĩke kaũndũ. O harĩa ũrĩ wĩke kaũndũ, onakorwo nĩ biacara. Ona kĩhũrũcero kĩu kĩnene no wambĩrĩria ũmũthĩ, na wambĩrĩrie na karĩa kanini wĩnako, ũcoke wage ndũkanaire kana kũnyarara ũnini wa ũndũ ona wothe. A humble beginning. Humble beginning ĩyo, ndũkana mĩmene, ndũkanaire. Ta rĩu niĩ ndingĩanyararire mũithikiri tondũ atĩ tondũ ndĩ mwarimũ nĩ ngũtwarithia maithikiri. Kwanza warĩ ũndũ mũnene mũno hĩndĩ ĩyo, na nĩ wega ona andũ ethĩ arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrathiĩ ngacemania na andũ ethĩ kaingĩ nĩ ũndũ wa kwenda ũndũ ũcio mũnene mũno, akaigua Ngai ta amũtiganĩirie, akaigua ta arĩ failure, akaigua ta tarĩ ũndũ angĩka. Angĩ magathiĩ kũrĩa makoya marũni manene mũno mũno kũrĩa mararuta mawĩra kana kũrĩa kũngĩ, kana tũ maya ma mitandao, marũni marĩa me kũu, okora mũndũ akuĩte maingĩ mũno tondũ nĩ arageria gũikara kĩbica kĩu Maica. kĩnene, kĩmaica macio manene ũguo. No korwo mũndũ no etĩkĩre atĩ nĩma nĩ kũrĩ maica ta macio, na ndĩna wĩtĩkio hĩndĩ ĩmwe nĩ ngakinya hau. No ngĩgakinya hau ũguo rĩ, nĩ ngũikara haha ndĩ ũguo na njikare na wĩtĩkio. Bishop, tũthiĩ ibuku-inĩ rĩaku. Ibuku rĩrĩ ũroire mĩaka ĩtaigana ũkũrĩandĩka? Na rĩrauga atĩa? Ndatheka tondũ rĩrĩ, niĩ ndakinyirie mĩaka 50. Ndakinyia mĩaka 50 birthday, athuri a kanitha makĩnjũria atĩ, "What is your birthday wish?" Ngĩmera nĩ kwandĩka ibuku nĩgetha nyandĩkage maũndũ marĩa experience iria thomete, thomithie andũ angĩ. Makĩkĩnjĩta harĩa kũrĩa kahũa wendani, makĩnjĩta hau mbere igongona-inĩ matongoretio nĩ chairman wa athuri wetagwo Ivan Mũthiĩ Mũrage. Makĩhoera nyambĩrĩrie kwandĩka. Ngĩigua mahoya-inĩ akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ndũkareke bishop agakue na ibuku ona rĩmwe thĩinĩ wake, ũreke andĩke mothe nĩgetha twĩrute namo. Ndakanakue tandĩkĩte ona rĩmwe. No njokie kĩũria gĩaku, nĩ hĩndĩ ndĩrandĩka rĩu, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mĩaka 50. Koguo njokie kĩũria gĩaku, ndandĩkire mĩaka 13 kwambĩrĩria kwandĩka ibuku rĩu kuma harĩa ndahoeirwo. Na nĩ wega njĩre mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, mahoya rĩmwe nĩ maikarangaga gũkĩra ũrĩa twenda macoke, tondũ rĩmwe nĩ twendaga twaturia maru tũkiuma hau ũguo, hau mũrango-inĩ tũkore kĩrĩa tũkũhoyaga, ĩ kana tũgakorwo twĩcirĩtie atĩ tondũ rĩu nĩ twakĩra Ngai ũrĩa tũrenda, no nginya akorwo nĩ thaa ici rĩu ũguo. Ĩ thaa ici. Ĩ rĩu thaa ici ici ũguo. No Ngai rĩmwe nĩ endaga gũtũtwarithia through seasons na ihinda nĩgetha ake character thĩinĩ witũ, wĩhokeku, gũkirĩrĩria, resilience ĩyo tũraria ũhoro wayo, agũthomithia maũndũ maigana ũna, tondũ maũndũ macio nĩmo macokaga gũteithia andũ mũtũrĩre-inĩ. Na moritũ maya tũraria ũhoro wamo matikoragwo mokĩte marĩ ma kũnina mũndũ. Aca. Nĩ thukuru, ĩkoragwo ĩrĩ thukuru ya character ya gũgũthomithia. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndathiaga na mũithikiri, Ngai athomithagia kũ appreciate mũndũ ũrĩa ũthiaga na mũithikiri. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ, ahunjia arĩa ndĩ nao, kũrĩ ahunjia marathiĩ ona mũithikiri nginya ũmũthĩ ũyũ, ona kũrĩ marathiĩ magũrũ, na kũrĩ marathiĩ na nduthi. Rĩu niĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ hotaga kũ appreciate atĩ mũndũ ũcio no abatare kũringĩrwo kĩama ta kĩu ndaringĩirwo miracle tu. Koguo ona angĩnjĩta njĩte rĩngĩ anjĩre njũke thiĩ tũkahothe tũgũre nduthi kana gakari. Gakari gake. Korwo ndiathiĩrĩire through that, ndingĩmenya. Na maũndũ macio nĩmo mamwe marĩa ndĩraria ũhoro wamo nginya ũhoro-inĩ wa ibuku, atĩ moritũ twĩtiragĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya biũ atĩ ti ma gũtũnina. Ũndũ ũrĩa tũra go through ti wa gũtũnina, Aca. nĩ wa gũtũ shape tũtuĩke andũ better. Moritũ nĩmo matũmaga tũtuĩke andũ ehokeku na kĩrĩa Ngai atũhe rĩrĩa gĩoka. To ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ngari ĩno yakwa ĩ haha ũguo, nĩ nyendaga gũtuĩka mwĩhokeku na nayo. Ndingĩthiĩ ngĩmĩhũrithagia marima, ngĩregaga kũmĩtwara service, ngĩagaga kũmĩmenyerera atĩ tondũ ndĩ nayo, tondũ nĩ ndathomithi, nĩ ndakirwo thĩinĩ wakwa character atĩ baithikiri yarĩ nditũ mũno gũtwara. Ona magũrũ marĩ maritũ mũno. Rĩu miracle ĩno rĩ, reke ndĩmĩmenyerere nduĩke faithful. Na ona baithikiri ĩyo, by the way, ndamĩthambagia ĩgathera, yainaina hanini ũguo ibati, ngathiĩ kwa bundi. Ũgafix. Ĩgathondekwo mburĩki, ĩgathondekwo nĩ makanika wetagwo Ng'ang'a harĩa Ndũnyũ Njerũ, ĩgaikaraga ĩ njega. Ti kũrekereria kĩndũ oro ũguo. Yani ũgatuĩka steward kana mũramati mwega wa kĩrĩa wĩnakĩo season-inĩ ĩyo wĩnakĩo. No ti gũikara ũkĩiguaga atĩ mathĩna maya nĩ magũkũnina, kana ta wĩimirwo kĩrĩa wendaga. Mũndũ ũrĩa wĩna kanyũmba kanini mũthenya wa ũmũthĩ na araigua ũcio nĩ ũritũ mũnene mũno harĩ we, tondũ noko maũndũ mothe, agatuĩka mwĩhokeku na kau kanini enako, agakamenyerera, agakaiga wega biũ. Ũndũ ũrĩa wĩna thuti ĩmwe akamĩgũra bathi ĩkagĩra, akehumba rĩrĩa athiĩ kũria wĩra. Ena ngoro njega na akenete, no ti gũikara akĩiguaga ta imirwo kana ndatunyirwo indo iria ingĩ ciothe. Ĩyo nĩyo tũreta resilience. Ya kũmenya atĩ maũndũ no makorwo me moru mũno ũmũthĩ. Gũkirĩrĩria. Gũkĩ maũndũ nĩ moru mũno ũmũthĩ, no ti kuga atĩ magũtũra me moru. No mũhaka gwakinya season na maũndũ macio mathire. Na gũcoka gwĩtĩkĩra kuoya lesson ĩrĩa Ngai aragũthomithia hĩndĩ ĩyo ũrahĩtũkĩra maũndũ-inĩ macio. Ta rĩu ibuku-inĩ rĩu nĩ njarĩtie ũhoro wa mental health, na njarĩtie ũhoro wa mental health tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ class 7, nĩ ndathumbũrirwo mũno nĩ maũndũ ma mental health, nĩ ũndũ wa kwĩrwo no mũhaka ũhĩtũke, no mũhaka ũnyite, no mũhaka hĩndĩ ĩyo mũndũ eragwo no mũhaka ta kwang'ania nĩkuo kwa mbere gũthiĩ kũgĩa na degree. Ũhane ng'ania. Ũhane ng'ania, no mũhaka rĩu pressure ĩyo nene ya class 7, ngĩigua yanditũhĩra mũno na ngĩremwo nĩ kũ withstand ũguo. Na nĩ njarĩtie ũhoro ũcio harĩa, na njarĩtie ũhoro ũcio nĩgetha njuge atĩrĩrĩ, rĩu niĩ rĩ, nĩ ndagĩcokerire nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndathumbũrwo nĩ mental health, na ũmũthĩ ũyũ rĩ, gũcokera gũtiagiririe nduĩke who I am today. Wacokera thukuru. Ndacokera thukuru. Ĩno nĩ class 8 kana nĩ class 7? Ithuĩ tũtiarĩ a 8, gũtiarĩ 8 hĩndĩ ĩyo. Oh, wacokera kĩrathi kĩa mũgwanja. Kĩa mũgwanja, na nĩ ũndũ wa pressure ya no nginya wĩke wega, nĩ ũndũ wa mathĩna ma kũrĩa ũrauma mũciĩ, nĩ kũndũ ũranyua gacũrũ ka white, ũgathiĩ cukuru, ũgacoka arĩa angĩ nĩ makũrĩ andũ makuire irio moka nacio marĩrĩa ranji, we tondũ ndũrĩ na cia gũkua rĩ, ũgagĩteng'era mũciĩ nĩgetha woneke onawe tauma ranji. No ti ũndũ gwĩ kĩndũ ũgacoka ũgacoka. Rĩu pressure icio ciothe rĩ, na pressure cia wĩke wega rĩ, na maũndũ marĩa mangĩ ũkona gĩthomo nĩ gĩkũritũha mũno makĩria. Koguo ndĩrenda kuga, moritũ nĩ maingĩ, no matingĩgiria mũndũ agakinya harĩa Ngai endaga akinye, angĩkorwo nĩ agũikara aikare na focus yake, aikare akĩbuildaga resilience ĩyo ya atĩ thĩna ũndũ ũgũtũra. Aca. Na ĩ tigo ndũkũrĩ andũ monaga gathĩna kanini, mũndũ agaikara o hau, agatua rĩu ũhoro nĩ wathira, nĩ akinya mũico. Nĩ wĩke ũrĩa ũngĩhota gwĩka na ũhoti waku ihinda-inĩ rĩu na kĩrĩa wĩ nakĩo, ũgĩetagĩrĩra kĩu kĩngĩ. Bishofu, nĩ wathiĩ kũrĩa ndũnyũ njerũ. Nĩguo. Na wathi wahunjia, wagũra mbĩgĩ yaku ya mbere, woka kuona breakthrough rĩ? Ah, ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ o kuu, ĩyo ndĩmĩtaga breakthrough, tondũ ti andũ othe marĩ na mũithikiri. Ndwonete ũtheri mbere. Ona hĩndĩ ĩyo no ndĩramĩta breakthrough. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wegemaine ũrĩa wagĩa na network, to bũrũri-inĩ wa Kenya, ona nja wa bũrũri wa Kenya, ũhoro wegemaine ĩno testimony ĩno rĩ, yakũhanĩkĩra rĩ? Nĩ ngũcokia kĩũria kĩu, no ndirenda kũheana maũndũ mothe ma ibuku nĩgetha andũ matikae gũka mweri 20, tondũ ndĩrenda andũ moka mamoe ibuku nĩgetha No tũrahutia, magethomere. Rĩu ndekire ũguo rĩrĩa ngĩthiĩ na mbere gwathĩkĩra Ngai, na nĩ wega mũno gwathĩkĩra Ngai. Rĩrĩa Ngai anjĩtire ndige gũthomithia, nĩ ndambĩrĩria kũigua ngĩritũhĩrwo nĩ ũhoro ũcio mũno, ngarigwo rĩu ndagĩtiga gũthomithia ciana nĩ nini, ona irĩ natharĩ. Rĩu na nĩguo ndagĩthumbũkire na ndambĩrĩria kanitha ĩno ndĩmĩcapotaga na mũcara wakwa. Ndathiaga ngoya kamũcara kau kanini, ngarĩha. Koguo nĩ ndathumbũkaga gũtiga wĩra. No ndagĩtigire, ndatiga wĩra ngĩũka Nairobi, ngĩũka harĩa Buruburu East Africa School of Theology. Na ndĩ hau ũguo, ngĩambĩrĩria kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ. Kĩambere wĩtĩkio wakwa ũgĩkũra mũno njemanĩtie na ahunjia matũraga o mehokete Ngai. Ona bithi matirĩ, ona fare ya kũinũka kwa wikendi matirĩ. Wĩtĩkio wakwa ũgĩakĩka mũno tondũ ndĩ mwarimũ, ndakĩmenyerete nĩ ngũthiĩ Naivasha ngĩre kamũcara. Na rĩu ndĩ hau ũguo, mũthuri ũmwe agĩũka kũhunjia haha Nairobi, haha Ngara. Aumĩte America, agĩtwĩra twĩyandĩkithie, etagwo Richard Hall. Tũkĩyandĩkithia registration harĩa, acoka kwao agĩtwĩta andũ arĩa othe meyandĩkithirie. Rĩu tũgĩkiumagara na nja ũguo, tũkĩambĩrĩria kuona mĩonere ya maũndũ mangĩ, tũkĩambĩrĩria gũcemania na arata, arata magoka makona ũrĩa tũrathiĩ. Rĩu Ngai agĩthiĩ atũteithĩtie ũguo. Ah, thank you no, Bishop. Ibuku rĩrĩ rĩ haoneka kizia nĩ ibuku ithe, nĩ ibuku rĩega na rĩarĩ ũhoro wegemaine gwĩtiria gwĩtindĩka. Ibuku rĩrĩ, Bishop, rĩ rĩrĩkũ no tũrĩone kũrĩa online kana tũkũrĩamũkĩra atĩa? Ibuku rĩrĩ nĩ tũraraunchire kũrĩa America. Twarĩraunchire mweri 15, mweri ũyũ ũrathirire. Na twaraunch America, tũkĩrĩkĩra thĩinĩ wa Amazon. Nĩ ndarĩona rĩ haha kwa Amazon. Koguo nĩ kuonania no rĩoneke na Amazon rĩkuo. No rĩu tũkiuga tũkĩmenya andũ aitũ gũkũ ti othe mangĩhota kũgũra ibuku Amazon. Na no twende bado nginya gũcerehekea twĩ hamwe. Oh yes. Nĩkĩo kĩratũma rĩu tũrĩrugũrie mweri 20. Rĩgakorwo kũ? Kũrĩa Badalin. Badalin, mũkawa ũrĩa wĩtagwo Badalin wĩ harĩa Ah, Ruiru. Ruiru. Ĩ hau niho tũgakorwo. Rĩu tũrakĩra andũ meyandĩkithie. Wona weyandĩkithia no weyandĩkithie na 3,000. Na actually tũrera andũ meyandĩkithie na ũgatũma 3,000 thĩinĩ wa till number ya 418 68 96. Ĩyo nĩ till number 418 68 96. Weyandĩkithia ũgatũma 3,000. Rĩu ona watũma 3,000 rĩ, 3,000 nĩcio tũgakũhe ibuku rĩaku na tũkũhe irio cia mũthenya ũcio, na ũcoke ũgĩcemanie na andũ angĩ nĩ ũndũ wa ũkĩ network. Koguo ũguo nĩguo ibuku rĩkoneka. No rĩu weekend ĩyo rĩ, weekend ĩyo nĩyo ĩtagwo ya Fathers Day. Fathers Day, Fathers Day nĩ Sunday. Ĩĩ, nĩ Sunday. Koguo na nĩ ũramenya nĩ tũragĩkũngũĩra mĩaka 35 ya GOA. Na rĩu niĩ kũrĩa GOA ngoragwo ndĩ father wa ministry ĩyo. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mwambĩrĩria. Koguo andũ akwa makauga atĩrĩrĩ, thikũ ĩyo nĩ gũgakorwo na sherehe cia fathers. Koguo nĩ tũgagĩkorwo tũkĩ ibuku nĩ ũgathiĩ narĩo na 3,000, na nĩ ũkarĩa irio, na nĩ ũgakĩrehera father kĩheo, ĩĩ, nĩgetha ũgĩkũngũĩre tondũ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra. Na mũndũ wothe ũkenetio nĩ ũrĩa wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ GOA mĩaka ĩyo 35, nake nĩ agũgĩũka na kĩheo gĩake gĩa gũkicokeria Ngai ngatho. Na mũtungatĩri, tũrĩ o hau, tondũ nĩ ndarora na nĩ nguonete kũrĩa kwa Amazon, kũrĩa kwa GOA web organization dot organization, kwĩna pre-order. Ĩ kwĩna pre-order mũndũ no namba ĩno mũndũ ona mũndũ namba ĩno ya till, mũndũ atũma 3,000 ĩno ya 418 68 96, ĩkwamũkĩrwo na wĩigi na ĩgũteithie kũgĩa na ibuku na ũregisterwo. Kũ pre-order nayo nĩyo ya mbere tweta pre-order, nĩ tondũ twakĩamũkĩra 3,000 ciaku, nĩ twamenya already Nĩwaorder nĩ wewe. waorder ibuku. Rĩu we wĩna ibuku rĩu woka kũrĩa itũ tũgakorwo tũgĩkũhe kamweke ga kũinũkĩria mũndũ ũngĩ ibuku, mũrata kana kanitha. Ta kũrĩa America andũ nĩ maratũgegirie mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũragũraga ibuku rĩmwe. Aca. Mũndũ araugaga kũgũra ibuku rĩmwe nĩ kwĩyenda mũno. Aragũraga mabuku ta 10. Agacoka rĩu agakĩnjĩra rĩu ngĩcaini nĩ ũndũ wa grandchildren one, akahe rĩtwa grandchildren two etagwo ng'ania, nginya ciara ikaganda. Koguo nĩ kuga nĩ tũgakĩhe andũ kamweke kau ga gwĩka ũguo. Yes, na thĩinĩ wa website ya GOA, www.goaweb.org, hau nĩ harĩ na link ya mũndũ ũngĩenda kũ pre-order na pre-order ibuku. Na ona arĩa mangĩremwo nĩ gũka no mahote kũgũrĩra hau. Mũndũ ũtangĩhota kũgũrĩra Amazon no athiĩ hau website-inĩ ya GOA agũre through the till number. Na no tũngĩenda mũno andũ moke tondũ nĩwakĩigua to ibuku tũra launch. Kwĩna Fathers Day. Kwĩna Fathers Day. Na kwĩna 35 years cia GOA. Rĩu koguo no twende andũ moke. Na Bishop, hihi namba ĩno ya 43 nĩ njega ya kũhũra? Angĩkorwo he mũndũ wĩna kĩũria gĩothe kĩgemaine. Ĩyo nĩ njega, ĩyo nĩ njega. Na mũthikia Muoroto FM, ũngĩenda kũmenya ũhoro wĩgemaine igongona rĩrĩ rĩrakorwo kũrĩa mwena wa Ruiru, namba nĩ 0743 608 674, 0743 608 674. Kĩũria gĩothe kĩgemaine na ũrũgũria wa ibuku rĩu rĩa Bishop David Munyĩrĩ wa Thagana. Nĩ twatĩka mũno rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ gũtũgenera na at least gũtũkundia at least kanini tu thĩinĩ wa ibuku rĩu. Na he kĩndũ kĩmwe kĩangenia, kũgũra ũgĩ ũcio. Ĩ, a ũgĩ. Ndũngĩringithania mbeca icio na kĩrĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra. Oh yes. Na haha no ũhote gũteithĩka kwa ihinda iraya mũno makĩria. Na ngwĩciria hau twarũgamĩra rĩ na mũtungatĩri, na nĩ ngatho. Thank you. Nĩ ndathoma tondũ ndona nginya hena rũgano rũnini rwĩgĩmainie na ibuku rĩu kũrĩa kwa Amazon. Ndarũthoma hanini. Rũrekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na mũndũ akĩgwĩtwo David. Na ũrĩa Na nĩwe ũyũ, nĩwe wĩ haha live. Na nĩ ngatho mũno. Na nĩ ndũmirwo na ngeithi nĩ mũrata wanyu kansora gwĩtwo Joyce Jerry wa Mũnyĩrĩ. Ĩ, anjĩrire nĩ arĩ athikĩrĩria arata aingĩ mamũthikagĩrĩria gũkũ kwa Muoroto FM. Anjĩra ndĩmũgeithi. Nĩ ngatho. Asante sana. Thank you. Na nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo, mũikari wa kũndũ gũgwĩtwo kaunti ya Kiambu nĩwe ũgũtũmenyithia mathaa, na nĩ courtesy ya Bishop Munyĩrĩ wa